Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Munini wa President na Senator Kindiki gũtongoria kampeini cia Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ atongoretie kampeini cia kwendia ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũtongoria wa TSP aroria arĩa mararugũria cioneki matarĩrie mũingĩ ũrĩa ũkagunĩka ĩmwe kwa ĩmwe na mĩbango ĩyo. Arĩmi a kahũa kuma Embu marĩ na mwĩhoko wa gũthũkũma mbeca njega thutha wa kũgĩa na agũri a ĩmwe kwa ĩmwe. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Nĩ tũtagwo Jambi wa Njaũ. Tũkambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya thothaitĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ irakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa ciambirwo kana kuma rĩrĩa ciambirie kũrutithania wĩra na Kenya ngũrani. Tũthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie President Uhuru Kenyatta akĩaria. Sheria tofauti kuhakikisha ya kwamba mambo haya hayawezekani na ndio tuweze kuimarisha cooperative zetu katika taifa letu la Kenya. Na hii ni kitu ambacho tungependa tuendelee. Na msione tu ya kwamba ni kwenda kujenga nyumba na kufanya mambo mengine. Hapana. I do believe ya kwamba cooperatives can be major players in the development of our social infrastructure as well. There is no reason why cooperative savings cannot be utilized to build roads. Badala ya serikali ya Kenya kuwa inalipa mikopo kutoka nchi za nje, nyinyi mnatukopea, tunajenga mabarabara kama haya na tunawalipa pesa. Ama ni namna gani wenzangu? Hiyo pesa iingie mifukoni mwenu, kwa sababu ikiingia mifukoni mwenu iko katika Kenya. Itajenga manyumba, itasomesha watoto, itafanya mambo mengi. And this is the future. Ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo. Alafu sasa mimi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele huko. Watu waache upuzi. Huyu Munya miaka 3 amekuja amebadilisha mambo huko katika agriculture, amebadilisha. Hawa walikuwa huko miaka 8, walifanya nini? Kituambia watu hawajui vile wanasema. Hawa ndio hawaelewi. Wanafikiria ukienda huko ati ukiona mtu hapo akaona shida, mimi nitatatua hiyo. Kwa nini hukutatua huko mbele? Mwache kuniletea bana. Lakini vile nimesema ni shauri yenu. Hakuna mtu analazimisha mtu kufanya chochote. Lakini fikirieni jameni, think very hard. Yeah. Ama ni namna gani wenzangu? Ama ni namna gani? Mimi nawashukuru vile mmeniunga mkono, vile tumesaidiana. Nimeshukuru hiyo miaka tumekuwa pamoja na tutaendelea kusherehekea hii siku pamoja tukiendelea mbele, kwa sababu to build a nation, you build on what you've taken. You take it forward. You don't talk about it because you're given responsibility to go forward. You're not given responsibility to go backwards. Kama wewe kila saa kazi yako ni kuangalia rear view mirror, huna chochote ambacho unaweza kuambia mtu ambapo pahali unataka kwenda. Kila saa ni kuangalia ule alifanya, ule alichukua bibi yangu, ule sijui alifanya nini. Kama alichukua bibi yako, si utafute mwingine. Ama ni namna gani wenzangu? Tunataka kusonga mbele. Ama ni aje? Tunataka kusonga mbele. Kama kuna makosa turekebishe, tusonge
tusonge mbele, sio kila saa kutuambia tuangalie nyuma. Si ni hivyo wenzangu? Mungu awabariki, Mungu awalinde na muwe na siku njema. Asanteni sana. Asante, tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi. Aguo niguo kurathie na mbere tuguthi na mbere na kwamukira riboti iyo andikitwo mohoro ni marathie na mbere na kumihariria. Tugithi na mbere ni ati munini wa President William Ruto omagaritio ni mbuto ya ateti aria mamunyitaga mbaru mihango-ini ya kumatha kura kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Hamwe na maundu maria mbuto ino erire aikari ni kwarahura biashara, urimi na iganda, akorwo ngwataniro yao ni kaiyukio hotani githurano-ini twerekeire mweri-ini wa kanana. Ya kwamba tunapunguza gharama ya mbegu, tunapunguza gharama ya mbolea. Wewe mtu mfanyibiashara wa ndengu, wewe mfanyibiashara hapa wa mawele, wewe mfanyibiashara wa ile mazao yetu yote ya chakula ya Kenya, ni lazima tuwasaidie, tuwapatie mbegu ya sawasawa, tuwapatie mbolea ya sawasawa, na tupange ya kwamba iko soko. Kila mkulima akipata mazao yake asihangaike nayo, mabrokers wasimsumbue. Sisi kama serikali tumesema tutaweka bei ya mazao yenu, na mazao yenu itakuwa na bei ya sawasawa. Hatutaruhusu tena mabroka waweke bei na kuumiza wananchi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo chakula tutahakikisha kwamba inapatia pesa mkulima kwa mfuko, na itusaidie tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Marimandi, tunaelewana? Jambo la 4, tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba wananchi wengi bado wanahangaika na malipo ya hospitali. Watu wengi wakienda hospitali gharama inakuja 1,150,000. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unauza mali yako, umaskini inaingia. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kuanzia mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia malipo yote ya matibabu hospitalini. Nyinyi wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza kutoka shilingi 500 kwa mwezi mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe, na lazima kuwe na daktari, na lazima kuwe na dawa, na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Wapi kura za deputy president wetu? Kila webangite please. Atoma rimati webangite. No makatoma. Webangite. Ali taponeri ali kaire. Wapi kura? Murunga podari meni muno, Mungu awabariki. Tuye karokere. Na iwega no to arudha na tariki kenda mweri wenana. Abo karumye jiji kura. Bokarumye jiji. Baba jiji tamboneri ali jiji. Bokarumye Jubilee yo. Bokarumye Jubilee. Governor, woman rep, na ija senator, na ija baraba Kenya Kwanza. No totore ambe na bonoma. Bokabarumye kura. Wapi kura za Kenya Kwanza zote? Kuna kazi ilifanywa katika sehemu nyingi sana za Kenya na hapa Tharaka Nithi between 2013 and 2017. We can account for our time in government. Kuna mambo ilifanyika hapa. Iyo first term ndio tulipata barabara ya kwanza ya lami ya Mudharaka. Si ni kweli? Ya kutoka Chakariga kupitia Marimanti kwenda mpaka Watunga. Si ni kweli? Butambo nilelea ya kurugora barabara agago. Sio ilikuwa first term? Sio ni first term? Iyo first term vile ndio mliona tulifungua hii Technical Institute ya Karungaro. Si ni kweli? Si tulikuja na hasra hapa TTI kufungua hii ya Tharaka. So we want to say that we can account for our time in the Jubilee government of the first term between 2017
between 2013 and 2017. Mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũri oretie ahũranĩri othe ana a gĩturwa gĩa president gũtarĩria ũrĩa matanyĩte kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ. Kĩũnjũri augĩte kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩnyitaga itemi rĩa kũhũnia bũrũri na ũguo harĩ bata mĩtaratara mĩega yambĩkwo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka. Arĩtie hĩndĩ ya kambeini cia kũhũrĩra ndebe ahũranĩri a iturwa itiganĩte na kiama gĩa TSP kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kwenye hii pesa mnasema mtaweka kwa agriculture. Ni kiwango gani itaingia Mlima Kenya? Ni kiwango gani itaingia huko Western Kenya? Kwa sababu gani? Maneno inaweza kuwa ni tamu sana. Mnaweza kuwa mnatuelezea biguni na bado tuko hapa duniani. Na yale wa Kenya wanataka kusikia ni kila mkoa, kila county ni pesa gapi mtatenga na itafanya kazi gani? Ili tusikie hapa Nyandarua maneno ya viazi. Viazi ni pesa gapi tutaweka ya kuinua mkulima wa Nyandarua? Ni pesa gapi tutaweka kuinua mkulima wa Pelato hapa Nyandarua? Ni pesa gapi tunatenga ili tuhakikishe mwananchi wa kawaida atakuwa akifanywa mechanization ili vijana waweze kujidumu kwenye kilimo. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya matongoretio nĩ gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩ matwarĩte kambeini cia kwendia cioneki cia ngwatanĩro ĩno ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũkanateithĩrĩria atumia kaunti-inĩ ya Kilifi. Magĩthiũrũrũka matũra ma Margarini, Malindi na Ganze, atongoria acio maugĩte kũnina mathĩna ma maĩ na kwarahũra ũrĩmi nĩ mamwe ma marĩa maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere mangĩkaiyũkia ũhotani na muoroto wa kũnina ũnyihu wa irio mĩena ĩyo. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Makiambĩrĩria na icigo cia ũmbunge cia Magarini, Malindi na Ganze, kaunti ya Kilifi. Gavana wa Kitui Charity Ngilu aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Taita Taveta Naomi Shaban wa Likoni Mishimboko na ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro. Atongoria acio maugĩte kũu nĩ kwendia kĩoneki gĩa kũgarũra mĩtũrĩre ya aikari a kaunti ĩyo na makiria kuhura atumia jeki. Saa hii tunamjua Baba Raila Amolo Odinga vile amepigania nchi yetu ya Kenya, vile amepigania kina mama, vile amepigania vijana, vile amepigania sisi zote wa Kenya. Alafu kina mama, yule baba katufurahisha sana, katupatia mama wa kwanza atakaye kuwa naibu wake wa rais. Situmpigie makofi. Maugĩte nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma maĩ na irio matũra-inĩ macio kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Azimio Oka ĩngĩkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Mimi Mung'aro nitapanda chakula hapa Dagamra, Bate, tupunguze bei ya chakula ya watu wetu. Kwa hivyo mimi acheni niwaambie akina mama, tuna nafasi sasa ya kubadilisha Kenya. Maugĩte atumia mwena ũyũ nĩ makoretwo gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ 37 gĩtabanio na aikari a Kilifi marorio makeyumĩria kwa ũingĩ gũthura ateti arĩa marũgamĩte na ciama irĩ rungu rwa iburi rĩa Azimio. Huwezi kumpeleka baba State House kama hutampatia majembe ya kazi. Majembe ni wabunge, majembe ni senators, majembe ni women rep, majembe ni MCS, majembe ni governor. Gerifota ya Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti ya Machakos na tigiti wa chama cha Uzalendo Nzioka Waita na atongoria angĩ a Machakos nĩ mahũrĩire ndebe mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga makĩũria mũingĩ wa Mwala gũkamũhe kura.
makiarĩria igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ kĩa Mwala maririkanĩtie mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Ikamba-inĩ atĩ rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩkombwo nĩ Azimio Oka marĩ na mweke wa gũkorwo marĩ thĩinĩ wayo mwona mamũthura ta president. Hamwe na ũũ nĩ maririkanĩtie atongoria metheme na ũteti wa irumi na handũ haguo mendie cioneki na mĩbango yao ya gũtangĩkĩra mũingĩ. And we really appreciate for that. Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kathiori gĩcigo-inĩ kĩa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kwanzio kawaita na atongoria angĩ manyitanĩire na famĩlĩ ya ũrĩa ũretha gĩturwa gĩa Senator Abanas Ngengele mathiko-inĩ ma mwarĩ wa nyina Anastasia Mutindi. For that tax we do pay. Atongoria ya makĩrung'a cia ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana nĩ mahũrĩire mwaho wa Azimio One Kenya Defe makiuga nĩo marĩ na mweke ũrĩa ũrĩ igũrũ kũmba thirikari yũkĩte. Katika Azimio la Umoja nimeangalia nikaona ndio jamii ya Mkamba imekatiwa keki vizuri. Katika jamii, katika Azimio la Umoja ndio tuko na stake as Kambas. Pale tumepewa ministers, tukianziwa na chief minister Kalonzo Musyoka. Makĩũria mũingĩ wa Ikamba-inĩ rĩothe gũgathura Odinga ta president, marauga ũyũ nĩ mweke mwagĩrĩru wa rũrĩrĩ rwao gũkorwo harĩa keki ya bũrũri ĩragayanĩrwo. Na mimi ndio mmoja wao, nimemshika mkono wa atakayekuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja. Ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia ũteti irĩ igũrũ, atongoria nĩ moete mweke ũyũ kũririkania arĩa marang'ethanĩra nao thĩinĩ na nja ya mwaho wa Azimio gwĩkĩrĩra ũhoro wa kũheana itĩo. Siasa cia matusi zimepitwa na wakati. Siasa za kutukana opponent imepitwa na wakati. Ikiwa wataki Nzioka, wanataka mwingine, wao sera za huyu mwingine sio kutukana Nzioka. Waita ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa gavana wa Machakos na tigiti wa kĩama gĩa CCU nĩ ahoete mũingĩ wa Mwara gũkarũgama nake akĩmerĩra atĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marĩ igũrũ agenda-inĩ ciake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Machakos nĩ wathirwo nĩ thĩna wa maĩ. Lakini nimemwambia Mheshimiwa Rais mtarajiwa, watu wa Masinga, Yata na Mwala wamewachwa nyuma sana na maendeleo. Na nataka ya kwanza nikihakikisha nikipewa hii ofisi, nataka kuwajengea pipeline mpya ya maji kutoka Masinga iende paka Kangonde isambaze maji huko. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya ahunjia a makanitha ma kaunti ya Nyandarua nĩ mambĩkĩte kambeini ya mahoya ma thayũ na kũnyĩrĩria aikari gũthingatithia thayũ hĩndĩ ĩno ya kambeini cia gĩthurano kĩnene. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Methodist Josam Kariuki. Ahunjia aya marabanga gũtabania kambeini ici sub county-inĩ ciothe cia Nyandarua makĩiguithia aikari bata wa kũiga thayũ na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũthura atongoria arĩa marĩ na mĩtugo na mĩgendere mĩega na wĩrutĩri wa gũkinyanĩria mabataro ma mũingĩ. Ahunjia aya manyitanĩire na maafitha a wathani wa matũra. Sisi kama security tumeweka mipango kamili kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi utakuwa smooth, hakutakuwa na maneno, hakutakuwa na incidences, hakutakuwa na insecurity, na tunashukuru sana kwa hii habari ambaye watumishi wa Mungu wanaendelea kuhubiri. Tuendelee hivyo hivyo mpaka wakati wa elections na hata baadaye, kwa sababu regardless of mtu ameweka kura kwa debe gani, jameni, tusisahau sisi ni ndugu. Si ni kweli? Tusisahau sisi ni ndugu, sisi ni wa Kenya. The amazing thing is vile tuko wachungaji wa dhehebu tofauti, na tumeungana with the same objective, with the same mind. Na Mungu alisema wakati wowote tutamuita tukiwa tuko na roho moja katika yeye atatusikia. Tumekuja kama wachungaji na tutazunguka hii kaunti yote kuelimisha wananchi wetu, musikie sauti ya wachungaji. Na sauti ni kwamba tuchague wale viongozi Mungu amekusudia wawe ndio viongozi ambao wanastahili. Wacha tuangalie mtu. Wale ambao wamesimama tuwaangalie, usichague mtu kwa sababu amekupatia 200 na baada ya miaka 5 iwe ni kilio katika maisha yako. Na twambe tũhũmũke oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.
We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa getwo Janet Walesedi umuthi twi mwena uyu wa Muthara kilomita 8 tu kuma haria Thika Super Highway na nigio giga mwena uyu wa Thika Garissa rukugera hakigajo ni kilomita 5 tu tukao tunagirisha cia 40/80 nago mugunda tukawita Muthara Sunningdale toko ya bei ya shilingi 550 kana ugikenda 550,000 shillings dokariganirwo mugunda uhakaini na kabe ya shifo makiria mugobe hakwina shukuru ta Muthara Primary makanitha na mathibitari makire all itho nyuru kuona mugunda ithi muno ni amutukoragwo na free site visits o muthenya kuma Monday nginyagia Saturday na guthine ithi muno ni amundu afata gwika no gutuma tu SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 ririkana ni SMS ya kigo Muthara utume kuri 23934 it's Lesedi Developers Limited securing your future. Gitagwo Kimani wa Matangi thabarĩ ĩno tũrenda kwambĩrĩria na inyuĩ ngĩmũhea gĩtĩ kĩa governor ibuku rĩrĩ ndĩrĩandĩkĩte rĩrĩ kionereria kia rugendo rĩrĩa tũngĩthiĩ twĩ na inyuĩ andũ a Kiambu nĩ thondekete mũtaratara ũrĩa ndĩreta hudumia wana Kiambu ũndũ witũ wa mbere nĩ kũhakikisha atĩ nĩ twanina ungumania. Kiambu People's Bank ĩyo ĩgũkorwo ũndũ ũmwe ũkũgarũra kaunti ya Kiambu te we ũkĩenda karoni kanini karoni kau nĩ ũkũhota gũkũheo na interest thĩ mũno makĩria. Tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka mawĩra 100,000 oro mwaka o ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkĩgarũraga o gĩcigo kĩa mũtũrĩre witũ. Nĩ ngũmũhoya mũgatũthura na mũgatũhe kura yanyu mweri 9 wa kanana. Tũramuthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku. Haya warauga atia niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundo rodi gukaha mugunda-ini. Ni goko gugitagwo Dagmar Guruni Green Gardens. Haya niki? Ndume hau na hau na thitima. Ukaide muonie. Ya higura. Gogotie kendo gutari. Thukuru nayo ndikire haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380. Na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citu ri ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. We're all doing life for the first time. No one has prior experience. It is okay not to be okay. Failure is part of the journey. Don't worry if you don't have it figured out. Fall, but don't stay down. Rise up, dust yourself and continue with the journey. Dial *811 *401# to get Rise Up. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ ithurano citigarĩtie thikũ 37 citabanio mĩahũ ĩtiganĩte ĩrĩ ngia-inĩ ya igũrũ kũgeria kũmatha kura cia Akenya. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege akĩrugũria ngari iria cigũkorwo cigĩthiũrũrũka kaunti-inĩ ĩno mũbango-inĩ wa kũmathĩra ngwatanĩro ya Azimio na atongoria ayo kura ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno nĩkuo mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege
Arugoretie ngari ici iria cigukorwo cigithiururuka guothe kaunti-ini ya Murang'a niguo kwanirira kioneki kia Raila Odinga uria urahuranira giturwa gia president ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja wa Kenya. Honorable Sabina Wanjiru Wachege ari thiini wa bodi ya ngathi ya iguru ya Azimio umuthi ni atuonereria ati ni egukorwo nake agithairira na agiteithiriria timu iria ciothe cireka campaign cia Azimio. Ngari icio igutumwo o constituency nigetha iteithiririe gukinyia ndumiriri ona kuheaga muingi mweke ungikorwo ina kiurio kwendaga kuria woni ukwendaga kuruta kaundu tari urataukirwo ukorwo wina andu marahota kumakinyira. Koguo tungienda muno andu itu maigwe horo ucio mayukie muthuri ucio gutwara Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karua. Sabina ugite no meguthie na mbere na kumathira Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ a ngwatanĩro ĩno kura, akiuga Kenya no mathiete na mbere na gwitikira na gukenio ni kioneki kiao. Kio gitio kiria ndirahirwo na gukorwo ngituo member wa council ya Azimio ni kuga ati ndina waigiriki munene muno rurire rugwicirirwo na ni ndi hau mutongoria witu ni kurita yararita ainuka ri nuri ikaraga metha-ini thiini wa gicigira giothe gia gatagati thiini wa Azimio council no ni Sabina uhetwo wigiriki ucio wa guikara metha-ini yo na koguo matua manene ma bururi magituo ndikorwo metha-ini na andu magena confidence. Sabina ni anyitite mbaru mubango wa gutigirira atongoria aria marugamite na ciama iria ciri ngwatanĩro ya Azimio ni maiguanira no kurugama, akiuga eno noyo njira ya gutigirira ngwatanĩro eno niyo ekayukio hotani. Kura kungi guothe ona andu mararua maria Azimio candidates niyo mara compete tiate na opposition iro gatagati-ini kao wenyewe magicindana. Northern Kenya yothe ina baba, Gicũa-ini ina baba, Western ina baba, Ikamba-ini ndirari kundu gwetagwo Kitui Makueni ina baba. Maya mahanikite riri ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ cihuritwo njeki na kigina gia thirikari na indo cia kumahotithia kwirugamirira na gutwarithia ikundi ciao na mbere. Urenda na tungata kaunti ya Murang'a niguo ndirutire gutungata bururi na muno gutungata ruriri na koguo andu itu tuthie njira imwe ya Azimio na twahotana na turamenya Ngai ni egutuhotanira no tugacokia ngatho na tukumwirira ati tukuruta wira hatari na itheru na miaka iguka mwaka umwe iri ni mukona change iria muturite mwirireirie. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimorori Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua kwa ihinda riri ari mucemanio-ini na ahuraniri a iturwa ngurani na tigiti wa ciama itiganite irire rungu rwa Azimio la Umoja kaunti-ini ya Kiambu hamwe na arumiriri ao. Karua thutha ucio ni atanyitwo guthie mucemanio-ini o ta ucio kiharo-ini kia Boretam Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua kuria mwandiki witu Harun Njoroge wa Maina ekinyitie na riu tunyitanire nake njira ya imwe kwa imwe atumenyithie maria marathie na mbere mwena ucio. Thegio muno Jabi toguo watariria nete tuguku kiharo-ini kia Arboretum guku Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua na mathaa manini kana ndagika nini ciguka niguo tutanyite ati mutirithia wa Raila Odinga nowe Martha Karua ni egukorwo agikinyia guku na kwa ihinda riri arathie na mbere na mucemanio kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria gicigo-ini kia ubunge kia Limuru na nikuo aracemania na aria marahuranira iturwa itiganite na tigiti wa ciama itiganite iria ciri rungu rwa kiama kia Azimio iria ni ciama makiria ma 26 na arumiriria ona thutha ucio arikia hau atanyitwo guka imwe kwa imwe kinyagia guku kaunti-ini ino ya Nyandarua nigetha nakuo acemanie na ikundi ota icio guku nigetha athie na mbere na kwendia ndumiriri ya Azimio na kuria aikia akura makiria 361 a guku kaunti ino ya Nyandarua magathura Raila Odinga na kuria Kiambu nakuo ririkana kuri na aikia akura makiria 1,200,000 aria mandikithitio ni commission ya IEBC na riri ni ithabu ria bata muno angikorwo Raila Odinga ni agatuika president wa gatano wa bururi riri gutigarite thiku 37 tu mbere ya githurano na nigetha ndigakorwo ngiithirania maundu itehota guithirania na njira ngindiriku ri reke ngwitire umwe wa andu aria makoretwo guku mari arugamiriri a Raila Odinga kampeni cia Raila Odinga kampeni cia Azimio guku kaunti-ini ya Nyandarua na kibururi akirugamirira mbeũ njithi etagwo Solomon. Thengio muno ni kunyitanira na ithuĩ turi mwe kwa ĩmwe guku kwa Inooro TV. Hihi twire mucemanio wa umuthi ni maundu mariku mangi matanyitwo gwikika? Mucemanio wa umuthi ukumurika maundu ma Nyandarua
na uria Nyandarua igukorwo ikiguneka na thirikari ya Azimio iria igukorwo ikiumbwo gwa kahinda-ini ga thiku 37 otogu wa gweta. Maundu megie guku thina uri ugia andu muno guku Njoroge ni waru igakorwo ikiumbwo mahova manene no bei ithi muno. Iria rigakorwo riri ingi gukira thoko, koguo bei igeka atia igakorwo igiikuruka thi. Vegetables, mafoga na manyeni maria maremagwo kina ngofu, ona waremi acio na minji nimekwenda kuigua mabangeirwo atia ni thirikari ya Azimio. Oho tondu no gukire maundu maria marakihutia kibururi, kwa ndagika ino andu ni maranegena muno, muturire ni mwambatu na iguru na ki koguo ni gukorwo ngitanya thiini wa manifesto ya Azimio, tondu he kithengere kiandikitwo na njira gataririo wega muno maundu maria mana especially thirikari ya Azimio igakorwo igika within 100 days. Maundu maria matangietereria ati guthio bunge guthondekwo policies, maundu maria makaheana ta executive orders. Nyone ithomete manifesto yo yothe, of course ndikire office wa kiama kia Azimio no nginya ngoro ndimithomete, na ni thomete handu yugite ati thiko cia 100 cia mbere mutu ni ukagwa. Ucio ni uhoro mwandike thiini wa manifesto. Undu ungi wigie andu aria ndugamagirira mbeu njithi uhutetio hau na njira nene muno ni uhoro wigie thogora wa internet, data bundles ni agaikurukia. Ni tuwe internet umuthi ni yandikite andu aingi muno thiini wa thi. Undu ungi ukagwithio na njira nene muno ni maguta ma tawa, beturu, dithuru. Ni tuwe anake milioni 1.5 mare thiini wa industry ya motorbikes. Koguo ni mahinyagiriria muno ni mathogora ma maguta. No horo cio ni mwandike no gatuika ati thiku 100 cia mbere ya thirikari ya Azimio maguta ni makagwa. No ndonge wa kana na wa mwisho ni thogora wa hinya wa thitima, tondu thiini wa iganda kuhuthagirwo thitima kana dithuru, na icio ciere ciagwa maira ni mekuoneka na indo ni ikugwa bei. Solomon guku gutanyitwo kana andu mehariirie na njira hana atia tugitiri hatu na njira nguhi andu mehariirie na njira hana atia kwamukira mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua mucemanio-ini wa umu andu ni aumiru na reke ngwire kahinda kangi ungirokire guku ndungironire mundu wa kwereria uhoro wa Raila Odinga. Umuthi uyu makiria ma andu 10,000 ni megukorwo magikinya thiini wa mucemanio uyu, na matiro ndungi marenda guthikiriria Martha wa Karua maigue uria egukorwo akimera na kioneki kiao mena Raila Odinga igukorwo kihana atia. Yes. Thank you muno. Ni ngatho muno Solomon. Jabi uguo niguo kuhana na itegugitinda ngiraiharaihia kana kunyihanyihia kana kuongerera, uguo niguo kuhana na thiini wa ndagika nini ciguka niguo mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua atanyitwo guka guku akorwo akiendia ndumiriri ya Raila Odinga guku kaunti-ini ya Nyandarua. Jabi waja ujokie mwaro kuriwe. Thank you muno Haru Njoroge wa Maina. Thie na mbere na gukorwo maitho maitu mwena ucio nigetha tumenyithie uria mucemanio ucio ugukorwo wikaire. Tugithi na mbere ni ati matongoretio ni seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru. Atongoria gicigo-ini giki ni moritie munene wa borithi kuongerera ugitiri thiini wa kambeni cia Azimio la Umoja, magikumithia gutharara kwa mucemanio uria watongoretio ni Martha Karua kiharo-ini kia Gusii thutha wa gas ya guita maithori guikio. Makiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa kambeni ciao kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria aya ni moritie a Kenya guthingata thayo na kihoto mbere hindi ona thutha wa githurano kinene. Ningetaka kusii wa Kenya, wacha tufanye siasa ya ungwana. Ama sio tufanye siasa ya ungwana? Kama wewe unataka fujo, tafadhali nenda utafute mahali ya kufanyia fujo, wacha kuletea watu fujo. Kwa hivyo ningetaka kusema hicho ni kitendo kibaya. Ugo kurege kira githi kaundu ga gukenana ni tukuria Martha heo ugitiri tondu kau ni gaitu ga gwika atia. Nadhani mchague chama yenu ya Jubilee kutoka pale juu mpaka chini. Mtafanya hivyo jameni? Mumekubali Jubilee ndio chama yenu? Chama ya Uhuru Kenyatta ndio imechagua Kebiro, ndio imechagua Damberi, ikachagua Seneta Karama. Kurena mwihoko munene wa aremi a kahua guku bururi-ini kwambiriria kugia na marehi mega ma magetha mao kurumirira mogaruruku maria maratabanio ruhonge-ini ruru marongoreirie kweheria mabroka thoko-ini ya kahua. Uhoro uyu waririirio hindi ya mucemanio wa aremi mwena wa Kiaraga na Runyenjes kaunti-ini ya Embu kuria magite na ihinda ria kwaraniria imwe kwa imwe na muguri kuma bururi wa South Korea.
turenda reforms icio igituka. Mucemanio-inĩ ũyũ ũrĩa ũtabanĩtio kĩaragana gĩcigo-inĩ kĩa Runyenjes ũgĩtelefoni Senator Njerũ Ndwiga na mũtongoria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa Professor Kieya, arĩmi magĩte na mweke wa mwanya wa gũcemania na mũgũri kuma South Korea. Ikinya rĩrĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũbango ũrĩa ũrĩ mogarũrũku-inĩ marĩa thirikari ĩrakinyanĩria rũhonge-inĩ rwa kahũa wa kũhotithia arĩmi kwendia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno tũrageria nĩ ũhoro wa mũrĩmi kwendia kahũa gake direct. Mbwire ringi wanatuweka mbili wana Senate na ya kathatu itaira mbili ya gwikara nthi already kwaina commission ya thondeketwe ire tongoretwe ni Professor Kieya ire ambiritie kuroria reforms cia kaore ivana tondu kindu kiria kiuragaga murimi wa kauga ni system iria turaga kuo tondu system iria koragwo kuo ni ugiketha kawa gaku ukivira wa society ukinenuka nduici ni ndu ni kiro wandikirwa ukinenuka ndukumenya ukarivwa ndui ndukumenya ukarivwa ri ni twikaraga na mwaka mugima ruathi gwikara ringi mwaka mugima nginyaruritie kauma. Murimi wa kahũa na thengia wa gukorwo agikira kio wira-ini wake maita maingĩ arigagia na mbeca nini thina munene ari turia nime turia tukoretwo tugitawara thoko ya kahũa. Na thina wa kahũa ukoretwo wi munyinyi ni ati kahũa gaiku kendio thoko ici cia ruraya na mbeca iria kabesa ni mbeca nyingi muno mbeca itikinyagira murimi kuraro makoa me gatagate atwita karia nime makoya mbeca icio na thigine cia arimi mundu akeigia kugia na muhoko wa kwarania na muguri imwe kwa imwe na kuiguanira mbeca iria mabatie kurihwo ni undu ukenetie arimi makiuga ni monete muhoko wa matuku mega maria mari mbere. Murimi ndangitwika esi kuvanda kahũa na gukamenyera na gukathi yakirire giake undu atangivota ni kwendia. Riu uria gikeno kirani na ke umuthi ni ati riu nundu wa kurumirira mitaratara iyo already tuna mfano wa good beans kuma Korea maiguku umuthi maiguku Embu na marenda kugura kawa direct kuma kwi murimi. Taru ni twegwa kuma rathiire maragurire kauga na siringi 140 per kilo na twakena muno twegwa tukakinya vau wanatungiruta wira wa kauga twe ni tweyandika tutigikathie kuria ivarwa kwene ni hacite kirima na ngona that mahinda mega kana the best days of coffee are yet to come, you know, na nikyo godale mime dimere manyitirire hau mathogora mane wana manyitie guthoreka okay tiwira tukirute no kiuge ni attributable ni mawatho maratwikirite. Kahũa ga Kenya ni kamwe ga karia gethagwo muno thoko-ini cia mabũrũri ma nanja ni gukorwo ni ga gikiro kia iguru na muigana wako ugakorwo uri munini na uguo arimi makorio metikire gucoka migunda-ini. Kuma miaka ira twambiririe kwaria uvoro wa kahũa kaumite kuma kwi 130 metric tons kinya umuthi ni kindu ta 35 to 40,000 metric tons nicio iguo kana ikego uguo kinya aguriwa nao ni marauga ni kego uguo lakini gatiregana ni kanini. Kambuni ĩno kuma South Korea ĩrĩa yũĩkaine ta Good Beans ĩkoretwo ĩkĩgũra kahũa kuma kaunti ya Baringo kwambĩrĩria mwaka wa 2016 na mũbango wayo nĩ kuongerera mũigana wa kahũa karĩa ĩgũraga gũkũ Kenya na nĩkĩo ĩrathiũrũrũka ĩkĩaranagĩria na arĩmi kaunti-inĩ ngũrani. The purpose of this visit is to meet the actual coffee farmers who produces Kenya coffee and then buy coffee from them directly. Thoko ya kahũa bũrũri-inĩ wa South Korea ĩrabatara mũigana wa tani 170 no kahũa karĩa arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ marutaga no tani 40 tu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Murirukia wa Federa ya ngwatanĩro ya Azimio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri Raila Odinga aramatha kura kaunti-inĩ ya Siaya. Odinga ambĩrĩirie mũthenya wake na kwarĩria mũingĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa atabanĩirie Ugenya akĩũria arĩa mamũnyitaga mbaru gũkaumĩra kwa wĩingĩ mũthenya wa gĩthurano ũrĩa ũtigarĩtie thikũ 37. Tũthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tumenye marĩa marathiĩ na mbere. Mimi nasema gavana mzuri hamtapata gavana mzuri kama James Orengo. Ndugu yetu Oburu Senator, Member of Parliament hapa Elisha, County MP, ODM. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you. Governor wa Kisumu County,
Profesa Nyango. Kawere woi moromo, kila mtu mikono juu tetete. Kawere woi moromo, urango tiempo ni kachugo. Tomogo tiempo makonya. Urango tiempo. Aya. Yokanya na muntie. Mu mor. Mu il. Mu check. Jomoshi ko tindaga malo. Ucheki watchman, ucheki watch Azimio. Azimio. Togi baba. Togorenga Jimmy. Bas jothurwa, alwa chugi mora chiel kende. Yesu kane nie piny ka. Kano yalo injili. Ne en gi jopuonjre di. Nitũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mũcemanio ũcio wa Raila Odinga. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro kũrĩa nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa irio o ũndũ ũmwe na gĩkĩro kĩa ũkĩa kaunti-inĩ ya Kilifi. Ũmwe wa atongoria arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ganze augĩte kũngĩgĩa na iganda cia gũthĩa korosho nĩguo kuongerera umithio kũrĩ arĩmi nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩteithia kũhũrana na ũkĩa. Karo Kĩnyugo Mwaũra ena riboti ĩno. Ganze kaunti-inĩ ya Kilifi, Ken Tungule umwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge thikwo gwa kĩganda gĩa gũthĩa korosho gĩcigo-inĩ gĩkĩ no gũteithia kũheithia aikari mawĩra o ũndũ ũmwe na kuongerera umithio mĩhuko-inĩ ya arĩmi a mũmera ũyũ. Sasa korosho zote ambazo tunakuza huko Kilifi na Ganze saizi zinaenda wapi? Zinaenda Thika. Wakija hapa wananunua kilo moja ya korosho at 25 shillings. Lakini after wameprocess ikirudi hapa kilo moja ya korosho ni 3000. Anayefaidika ni nani pale? Si mkulima wa korosho, lakini yule ame-add value ndiye anafaidika. So if we want to enjoy our natural resources, we have to start thinking about adding value to our products. Ihinda-inĩ o rĩu aikari nĩ mendekithĩtie gwakwa kwa demu ya Arare ĩrĩa ĩtĩrĩirio kwa mĩaka mĩingĩ makiuga nĩ gũteithia mahiũ o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa irio. As it is right now, bado shida ya maji ni kubwa sana na hakuna interventions za kiserikali ambazo zimekuja ndani ya Ganze kutatua hii tatizo. Na nikisema interventions, ninaangalia zile big water pipelines, ninaangalia zile large water reservoirs. Ndani ya Ganze hakuna. Tuko na zile small water ponds ambazo wakati wa kiangazi kama hivi zinakauka, alafu watu wa Ganze wanapata shida. Uheani wa basarĩ macukuru-inĩ na wenji wa mahiga ma goro o ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia goro cikoragwo tĩri-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo gũtwarithia na mbere ũtonga wa kaunti ĩno. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Andũ 500 arĩa maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre akũrũ arwaru na ciana kuma itũra rĩa Matharau theka maraheo irio nĩ andũ a wendi mwega o mũthenya. Kambuni ya mĩgate ya Broadways ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na itũra rĩrĩ nĩyo yambĩrĩirie mũbango wa kũhe aikari aya irio maita merĩ mũthenya, mũtaratara ũrĩa megũtwarithia na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 5 yũkĩte. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Matharau nĩ rĩmwe rĩa matũra ma gĩkĩro gĩa thĩ marĩa makoragwo taũni-inĩ ya Thika, kũrĩa arĩa maikaraga gũkũ nĩ arĩa methaga ciĩbarũa kambuni-inĩ iria iriganĩtie nao. Twarutaga kũrĩa kwa prisons, gũgĩũka gũkĩhingwo, mathĩna magĩtũtwara na mbere. Tũroka gũkũ haha rũgongo, tũrahetaga hagaki na harahingwo. Koguo andũ arĩa me haha maradipendi na UTI, marathiĩ kũhũra mahiga na nĩ aingĩ gũkĩra kware icio, ũguo andũ aingĩ nĩ jobless. Mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu nona ta rĩu gũtũragĩ nona gũtinagia kĩmera, koguo mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrararĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kumanagia na marũrũ ma COVID-19, aingĩ ao nĩ mabutirwo wĩra kũrĩa marutaga na magĩtigwo magĩcaĩka kũrĩa mekũruta gĩa kũrĩa, na orĩo ningĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũkĩmagũtha hanene, ũndũ rĩu andũ arĩa arwaru akũrũ na ciana nini maraikara macũthĩrĩirie na nja andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie. Leo tani rĩ ndirĩ mũndũ wa gũthũkũmĩra, ciana ciakwa nĩ ciathirire. Rĩu niĩ heagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua tha kĩbao ũkagũre kĩndũ ũrĩe. Ingĩcoka njĩke ngũgĩkua nĩ ng'aragu. Wabarwo kona nĩma tũkĩrĩ ahotu, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩkĩandĩka mũndũ ta niĩ rĩ no ona kona ndĩkĩandĩkwo ndakena mũno. Vitu vimepanda bei na kulingana na mapato ya watu. Kama kwa biashara ya chapati unga imeongezeka,
Kama mimi nikipika hapa chapati hapa lazima nimepunguza bei ya nimepunguza size ya chapati. Kigiriko kiao gikiguo ni kambuni ya urugi wa migate Broadways aria meruteire kuhe aikari 500 irio cia kuria o muthenya handu-ini ha mieri 5. We as a group of Broadway companies have done this humanitarian project which is feeding 150 people every day, small or big, and we will continue another 4-5 months. We do the feeding program near our slums, and we intend to do even other areas every month, which will help the wananchi. There is a saying that we shall never become poor by giving. Gukiri uguo murugamiriri munene wa kambuni ino Francis Musira aikitie ihoya kuri thirikari kumurika thogora wa irio cia kuria kuona a Kenya aingi ni marahinyiririka na makarira ni kuremwo kwigurira irio cia o muthenya. Tunaomba serikali iendelee kusaidia sana farmers, watu ambao wanaleta bidhaa zile zinatumika kwa kutengeneza bidhaa, ndio tuwe tunaweka bei ya mkate. Mundu wothe witikitie Jehova ni atuagwo muthingu. Ngai ni afuataga kiugo giake agakihingia agagikinyaniria. Rugama witie hinya kuma iguru ira Ngai akuhutia hoya muno garuke. Thabatũ ĩno ya tariki 3/7 mwaka uyu ni tunyitanire na kibindi kia rurumuka turathimithie mweri uyu mweru. Jehova Ngai wa Israeli aromukura arohingura maitho aroracuria maitho ma mituri yanyu. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4 na thiini wa Inooro TV. We mwega jitagwo Paul Waiganjo. Hihi no menyete ati tiri noguo utonga uria ungitira guku ne Juja Farm, Kiambu County, kuria twina project njeru iretwo Vines Garden Phase 13. Varavara mae ona thitima ni guaranteed. Thogora ni 495 na no rihe na marihi makahora o nginya mieri 6. Deposit ni 100,000. Ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor, Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane holding area ya kwere mwena oyo naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite mwona wardrobe uria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga thepo ya mbeca ino nayo niyo kitchen. Guko ni Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million, balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality.
Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiabu no tuhote kunyitana ithuothe tudina mbere. Muriega aikari a Kiabu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiabu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet binda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiabu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Kadeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ cukuru wa mũthingi wa Mũtheru ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Mũrang'a nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irathi o ũndũ ũmwe na cioro cia arutwo, ũndũ ũrĩa waya gũthararia kũgacĩra kwa mathomo ma junior secondary cukuru-inĩ ũyũ. Aciari maugĩte irathi iria irĩ kuo hamwe na cioro tikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire gũkũ makĩhoya thirikari kũmakinyĩrĩria ũteithio wa naihenya. Aciari kuma cukuru-inĩ wa Mũtheru ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Mũrang'a nĩ mahoete thirikari ĩmateithie na irathi hamwe na cioro cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo kuona iria irĩ kuo itikinyanĩirie ikĩro. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya aciari cukuru-inĩ ũyũ, augĩte wagi wa irathi cikinyanĩirie ikĩro waya gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa mathomo ma CBC hamwe na ma junior secondary na marĩa matanyĩtwo kũhanĩkĩra cukuru-inĩ cia mĩthingi. Na icio nĩ ciendaga kũigĩrwo indo hakuhĩ, maĩ hakuhĩ, kĩoro hakuhĩ, cigĩrwo maĩ ma kũnyua na ma gwĩthamba hakuhĩ, no tũtirĩ tũrahota gũkinyanĩria gĩkĩro kĩu nĩ tondũ nĩ gĩthomo kĩrokire gĩkĩrĩ kĩgeni na kĩroka na ihenya. Otherwise haria tuhotete ni hau no turaigua ta tungikona na challenges tondu onako ni kiharo gia guthakithiria ciana cia CBC mufira 10 quiet high jump long jump and the rest tutiri na facilities icio. Makiaria thutha wa kwamukira cioro marakirwo ni muhuraniri wa giturwa kia ubunge Kandara na kiama kia Jubilee Peter Kenyanjui, aciari ao maugite cioro iria irahuthirwo ni arutwo itikinyanĩirie ikĩro kuona nĩ ũgwati harĩ ciana ona kũrĩ ũguo citiraigana. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa irathi na cioro na arimũ nĩ tũnyihĩirio arimũ nĩkĩo maũndũ maitũ methĩ ũguo, no twĩhoe na gĩtĩo kĩingĩ mũno mũtũteithĩrĩrie. Plus irathi cia CBC nĩ nini, at least tũngĩakĩrwo irathi cia CBC na twĩkĩrĩrwo tiles, at least no tũigue twakena. Mwena-inĩ wake PK yaugĩte angĩgathukĩrwo gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara agatigĩrĩra nĩ agacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ciana macukuru-inĩ hamwe na ũheani wa basarĩ. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda kwamba gwĩkĩrĩra nĩ kwamba kũrora issue ya gĩthomo tondu kũu nĩkuo thĩna wa Kandara hindo ciothe thĩinĩ wa Mũrang'a. Kandara nĩ werigagia ĩkoragwo harĩa thĩ na minisco ya Kandara nĩ max 200 ma kĩndũ rĩrĩa thukuru iria ingĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Kĩgumo makao matutongoretie. Oho PK nĩ atugĩte arutwo na iheo mama hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhinga cukuru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa thũgũrĩ ya mathaa 24 yambĩrĩirie kwĩyũkio na gĩkĩro kĩnene itũra rĩa Gĩthũrai kĩa 45 rĩgĩtongoria amu mũthenya na ũtukũ thoko ya Gĩthũrai ndĩhingagwo. Kũrĩ na heho kana ũrugarĩ, endia a mĩkawa, irio na nguo makoragwo mahingũrĩte mawĩra mao mathaa 24 o mũthenya. Kwambatĩra gwa thogora wa mĩtũrĩre, ũingĩ wa andũ na ũkunderu wa thoko na mamwe ma marĩa matũmaga thũgũrĩ ĩthiĩ na mbere ũtukũ na mũthenya. Jenga wa Wambũi nĩ aratarĩria.
thaa 3 cia rũcinĩ Githurai 45 nĩ hĩndĩ Benson Kimani kuma kaunti ya Nyandarua arorete kũhinga wĩra wake wa kwendia cai, wĩra ũrĩa hingũrire thaa 11 cia rũcinĩ, akiuga thoko ĩno nĩ ya mwanyamu, marutaga wĩra na mathaa makĩeheranagĩra na take auhingaga 4 cia kĩroko. Maithora rĩu ici mahiana rĩu no nginya rĩu andũ makeanagĩrĩra aya angĩ makaingĩra. Githikĩiga nĩ handu tũgĩkĩa ũingĩendia ngũrani nyendie mandati nĩ tũgũgĩtwarana. Ũrĩa hathiaga ũhoro wa mĩenderie korwo nĩ kũiguithania, ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhinga haha thaa 3 hena mũndũ ũngĩ atarĩ na nabathi ya kwenderia, either nĩ ngamũthongera no toko tũtigana tũrĩ othe hĩndĩ ĩrĩa ndahinga nake akona kamweke ga gũka kwenderia indo ciake. Kũringana na matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ Githurai, kuma thaa 9 cia mĩaraho nginyagia kĩroko gĩa thaa 11, haha maigĩte ngari hacenjagia kuma kĩharo hagatuĩka thoko. Thaici nĩ wĩra wa bathi, thaici ona thoko nĩ moĩ nĩ wĩra wa bathi. Thaici ona rĩu wametupea time yetu, kama vyenye tutawapea time yao wakikuja. Rĩu tũthiaga gũkuĩra harĩa hwaĩ-inĩ. Rĩu stage thira haha gatharĩra harĩa rũgongo hakaica travelers. Rĩu ta ndũgamĩte haha kuma thaa 10 ũgũkora atumia a nyanya, a matunda na kila kĩndũ rĩu kĩendio gũkũ. Indo cia thoko kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara kwendio thoko-inĩ nĩkĩo kĩrendio kuma thaa 10 gũthiĩ ũguo nginya thaa 4 cia ũtukũ hakorwo he thoko ya nguo, waru na matunda. Reke ngũthe ngari yakwa nĩ ihũra. Na otoguo endia thoko-inĩ ĩno ya Githurai marauga kwĩ mathaa megũkinya netige gũtuĩka ceceni ya gũkuĩra na kũiga thii na gũtuĩke thoko, no hihi mathaa-inĩ ma thaa 9 mambĩrĩria kĩhwainĩ-inĩ rĩ gũthiaga atĩa ĩgatuĩka thoko? Thaa 3 cia ũtukũ nĩ hĩndĩ Solomon Omolo araharĩria rũrĩnja rwa cai ũtorĩa tũkorire Benson Kimani kĩroko, no wake nĩ wa kũnyuo nĩ arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ cia ũtukũ o nginyagia 11 cia kĩroko. Hii kazi tunaanzanga saa 11 tu saa 12 asubuhi. Tunauzia watu wa usiku. Najua watu wote hawajiwezi. Tuko na wenye hawakuli kwa nyumba kama mabachelors, wanakuja wanakula hapa. Tuko na wengine wamechelewa kazi, kupika ni shida, wanakuja wanakula hapa. Sasa kama hii uwanja yangu hii, sasa nangoja, tunaona watu wengi wamejazana hapa, nangoja wafunge tuanze kupika sasa kirasmi, kazi ianze vizuri. Hapa Githurai kazi naanzanga usiku, kazi mzuri naanzanga usiku. Usiku ndio kazi ushika, wachana na mchana. Saa hii mungekoja kitu ya kwanza kachai kaive watu, saa hii kabaridi kako. Kumwihubire itu ni urona kwina moritu to ni kuga ni ndiraigua heho. Gwicira ni urona no gacai turanyua guku, koguo moritu maria meho ni atiriri urabatara uri uhune na ni mbeca iria thende thende ringi ndurahota ku accommodate kuri uhune tondu ni wina ciana utigire muci na ciana irabatara kuria. Kuna watu umeajiri, na kama umeajiri ni wangapi na wanafanya kazi gani na gani? Sasa sisi nimeajiri watu wawili pamoja na bibi yangu. Tunakaa na bibi yangu, atakaa kwa nyumba akifanya nini. Mikawa ni gatagati ga thũgũrĩ iria ikoragwo na umithio mwega ũtukũ, endia makiuga o ta ũrĩa andũ mũthenya marĩaga ranji, ona thoko-inĩ ĩno endia arĩa othe maratabania thũgũrĩ itiganĩte nĩ mabataraga irio ũtukũ, amuda na minoga nota ya mũthenya. Kwa hivyo kwa asubuhi ikifika naweza kakwenda japa bundle 2. Tũigira thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩ tũhũra mbĩra ĩmwe nĩ 12 tũkanina thaa 5 kũrĩki thaa 5 cia ũtukũ rĩ baitha thita tukahura mitu 6 ya mandathi tukarikia 11 rũcinĩ thaa 11 tukahura ĩngĩ na ya manda ya kĩrĩa chapo tukarikia thaa 2.
kugatuka ne almost tari icio ni thabira igire ni chapo 1400 dukaine no ya Ridwan ni hongurugamite muthenya no muthenya yuma ceceni ya gukua na kuigathi no thaicugwo maundu ni marikitie gucenjia amutha ici ni thoko iri andu maragura indo itiganite no undu wa mwanya ni ati ana irobi ta komo gogo tukomago andu makihura biasa to tari wathi guku mirigo no iroka andu kwina andu Amerika guku ni tundu wa thoko kwina andu a Jubilee guku andu a taxi matikomaga andu magetha irio to njira kana andu makomete tari polisi ha ni andu tugetha cia mutu tikirege gitumite korwo ri nja utuku tondu ru muturire uri hana ni atiriri haha una ndendia ngiri 1 guthie ndimihuthire koguo ni heko bidi squeeze mathaa makwa niguo hote kuona mugate wa muthenya maugite ona mahurwo ni botuko batingiriramu micii yao ndiri yaga kununga gitunguru na gutire besha ngarange kuinuka goginuka na ciringi 500 ngina 600 uguo uwezi kosa kama 500 hivi asubuhi ubai kama maziwa na kamukate ama KDF tukule na bibi tukiburudika polepole juu ya baridi kana manana kana ngiri hacia nyi hamwe na 5 ni tukumi toto na ndogatoire toto warora taru ngoni ciana ira turathomithia ma university citurite na fairo ta ici cithaga mawira koguo we wangibapu guthia koguo umiririo hahorendia gitunguru na kuri aria maugaga gutiri mawira ni matigeirwo ciugo cia bata igimera me mawira ni maingi na maumire mawira ni maingi muno guku andu ni mokire mambie kwendia mbembe kuhia mbembe kwendia matunda kwendia marigo taro andu acio ni gara matathomete ni ingi mathomete ha ni gwakwa njikara nyumba ya mahiga ni gwakwa ni njakite gwitu ngarua ni ndi wakiramba matueku na kiro kio kia ndotaya nikio gitumite Nairobi ikorwo namba 4 hari tauni iria itabanagirio thuguri iria nyingi thiini wa Afrika na o muthenya andu no mendie makiria maindo milioni 10 ngurani thiini wa thoko na matuka ngiribotera Inooro TV nditagwo Jenga Waboi Inooro miarahonga gucokeria ngatho muno ni undu wa ukurokirira mohoro ma Inooro TV na mukiririkania turaigire muthenya wa hwai ati umuthi hwai-ini thaa 2 cia hwai-ini niguo kwina muthako uria bangitwo ni mundu gwitwo Ken wa kuraya muthako uria retwo karugamo ka njamba koguo andu mekinyie mwena ucio wa Kiamburu haria Dasbayan magie na ihinda ria gutheka na gukena tucemanie hau mathaini ma hwai-ini hatikiri undu ungi cemanie metha-ini itu ya mohoro ma Inooro hwai-ini wona cia handa thaa 1 ni njitagwo Jabi wa Jau.